Shamwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũngĩcoka thutha hanini no tũcaũkwo atĩ rĩrĩa twarerirwo warĩ mũgiro gũkorwo ũkĩgweta marĩtwa ma andũ rĩrĩa maumagara nginyagia matu-inĩ, no njĩtĩkĩrie ngoro ngĩtenderithia ndeto ici tondũ nĩ ikoretwo tũnua-inĩ twa andũ makĩria makĩgeria gũtaũra na gũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩakorire gĩgĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩa Pastor Muthungu kana kĩrĩa gĩatũmire Pastor Muthungu akorwo akĩhurũka. Pastor Muthungu nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Pastor Ben kana Mutheke Ngei wa Watoria, na nĩ marutithanĩtie wĩra we gwa kahinda nginyagia gĩkuũ gĩake, na nĩ mũthuri wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca wa thĩriu ũgwĩtwo Miriam wa Muthungu, na nginyagia gĩkuũ gĩake nĩ maraikaranĩtie ta mũthuri na mũtumia na makarathimwo na ciana. Mũheani ũmwe wa ndeto cia mũhuhu nĩ arakorirwo akĩgeria gũtaũra gĩkuũ gĩa Pastor Muthungu, na nĩ akorirwo agĩtandĩkwo bara nĩ arũmĩrĩri a Pastor Muthungu, arũmĩrĩri a Pastor Ben na arũmĩrĩri a Miriam wa Muthungu, nĩ gũkorwo akiuga atĩ bara ya mwĩrĩ yakorirwo ĩkĩamũkĩrio Pastor Muthungu kwahota gũkorwo nĩyo yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake, kũndũ gwatũmire Pastor Ben kana Mutheke Ngei akorwo akiumũrũrũka na marũrũ na agĩkorwo akĩandĩkĩra andũ aya ndeto akĩmera okorwo ndũretĩkia gĩkuũ kĩa pastor kĩaumanire na kĩ, korwo gĩkinya kũrĩa Juja Police Post na ũkorwo ũkĩrora matigari ma ngari ya Pastor Muthungu nĩguo ũkorwo ũkĩihũrĩria kĩrĩa gĩakorire gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Na nginyagia Pastor Muthungu akĩhurũkio nĩ kanitha wake, twakorirwo tũgĩtaũkwo atĩ ahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara, na koguo mbica ya ngari ĩno nĩ ikoretwo igĩtheremio nenda-inĩ, makĩria andũ makiuga atĩ ngari ĩno nĩyo yakorirwo ĩgĩkuruhania mũtino-inĩ ũcio wa barabara ũrĩa wakorirwo ũgĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩa Pastor Muthungu. O mũthenya ndeto nĩ irakorwo ikiumũka, andũ makĩgeria gũtarĩria gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi, angĩ makauga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi, na ngari ĩno nĩ ĩkorirwo ĩgĩtheremio mĩena ya social media, na caption ciakorwo igĩthiĩ na mbere teno ĩrĩa ngũkorwo ngĩquote ikiuga, "This is the car that reportedly killed Pastor Muthungu. Police say the car was involved in an accident on 20th/8/2022 along Gatondo Kenyatta Road, and report was made at 3 a.m. Some quarters believe the accident was fake. Who will tell us the truth behind this?" Na makoro magĩkĩra ngari ĩyo. Thengia ya macio mothe maũndũ mega nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere makĩria mũciĩ gwa Pastor Muthungu, kuona arata a hakuhĩ na ũnyitanĩri wa andũ a wendi mwega na Kenya nĩ makoretwo magĩcanga mbeca iria ciakorwo igĩtwarithia mwako ũrĩa Pastor Muthungu akagĩra mũtumia na ciana wa nyũmba, mwako ũrĩa wonekanaga to gũkwama, no arata a hakuhĩ matongoretio nĩ Karagũ Mũraya na Pastor Ben nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nyũmba ĩyo ya Miriam wa Muthungu na ciana ciake yakagwo nĩ mũthuriwe Pastor Muthungu nĩ yakorwo ĩkĩrĩkia. Koguo tũgũkinya ndeto icio hau, nĩ tũcemania in our next video, na make sure nĩ ũra subscribe.